Agosho. Bwana asifiwe. Karibu sana. Niko munyita ogeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ niĩ ndĩramũtongoria na nĩtũkũina rwĩmbo ici njerũ namba 600 na iria ngũrũ namba 151. Ngai niwe ũkũgocwo. Ciugo cia gũtũtongoria rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Luka 15 kamũhari ga 17 na gakaiga ũũ. Nake agĩcokera akiuga atĩrĩ, Baba arĩ na aruti wĩra aingĩ, nao nĩ marĩaga na makahũna na magatigia, na niĩ gũkũ nĩ gũkua ndĩrakua nĩ ng'aragu. Praise and worship. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Rekei twambĩrĩrie kũgoca Ngai na njĩra ya kũhũra rũhĩ. It's
ritwa rĩaku. Ritwa rĩaku rĩkĩrĩte maritwa mothe. Ritwa rĩaku nĩ inene. Gũtirĩ ritwa tũngĩgerekania na rĩaku Mwathani. Toka rũcinĩ rũrũ gũkwambararia na gũgũtũgĩria na gũkwĩra nĩma nĩ wagĩrĩire, wĩ mũthingu, wĩ mũtugi, wĩ mwagĩrĩru Ngai. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Baba witũ wa matu-inĩ nĩkĩo nĩ twanyiha Ngai. In your sanctuary tukiuga ma nĩ wĩkĩte magegania na nĩma wĩ Ngai mwagĩrĩru na mũthingu na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. We nĩwe ũtũraga na nĩwe ũgũtũra, na ndũgacenjia na ndũrĩ wacenjia Mwathani. Nĩkĩo nĩ twambararia rĩtwa rĩaku ithingu rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai. Tũtagĩrĩire Baba witũ wa kĩrĩkanĩro, tũkĩenda kũhera mehia maitũ Ngai. Nĩ tũkwĩhĩirie o mũndũ rita rĩake, tũkehia tũkĩaria, tũkehia tũgĩciria, tũkehia tũgĩka maũndũ, tũkehia nĩ kwaga gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai. Mwathani twanyiha magũrũ-inĩ maku, tũkĩenda kũhera mehia macio mothe Ngai. Twarũgama Ngai witũ kanya-inĩ ga kanitha ũyũ Ngai, tũkĩhera mehia Ngai witũ ma mũtungatĩri witũ, ma elda aitũ, ma amemba aitũ Ngai. O mũndũ rita rĩake Ngai nĩ twahera mehia, ma youth, ma ciana, ma atumia, ma athuri, mehia mothe Ngai witũ twĩhĩtie Ngai. Nĩ twamahera rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Ngai witũ twarũgama nyakanya-inĩ ka bũrũri ũyũ witũ Ngai. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ twĩhĩtie Ngai. Ona ta kanitha nĩ twĩhĩtie nĩ kwaga kũrũgama harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũgama Ngai. Harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo Ngai witũ tũrĩ tũtithiĩte Ngai. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũgama nyakanya-inĩ tũkĩhoera atongoria aitũ Ngai. Twagĩrĩirwo kũrũgama Ngai witũ wa matu-inĩ tũkĩrũgama nao na mahoya. No kaingĩ Ngai witũ tũkoragwo tu tũgĩ-criticize Ngai witũ. Nĩ tũrenda kũhera Mwathani. Nĩ twahera Mwathani ta kanitha Mwathani. Ngai witũ tũkĩhera nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai. Kũrĩa Ngai witũ wa matu-inĩ leaders aitũ mehĩtie Mwathani. Baba witũ wa matu-inĩ twahoya Ngai witũ ĩtĩkĩre gũtuohera Ngai. Kũrĩa matekĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai. Kũrĩa Ngai witũ marĩtie mĩario ĩtagũkenetie Baba. Kũrĩa Ngai witũ mathiĩte njĩra citagũkenetie wa mũthingu. Baba witũ wa matu-inĩ macio mothe nĩ twahera rũcinĩ rũrũ rwega. Ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai. Tondũ nĩwe ugĩte Ngai witũ atĩ tũngĩkahera na tũgũcokerere, nawe Ngai witũ nĩ ũgatũigua Mwathani. Ũtuohere Baba na ũtuĩke wa kũhonia bũrũri witũ Ngai. Nĩkĩo nĩ twagĩũka rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Tũkĩhera mehia mothe Ngai. Tũkĩhoya tũririkane Ngai. Tũkĩhoya tuonekanĩre itũ Ngai. Tũkĩenda kũhera mehia mothe mehĩtio Ngai. Marĩa mehĩtio nĩ aciari aitũ. Marĩa mehĩtio nĩ athuri aitũ. Marĩa mehĩtio nĩ ciana citũ Mwathani. Ona marĩa mehirio Ngai witũ nĩ our forefathers Ngai witũ. Tuohere Baba witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ kwaga gũkorwo kwĩ magongona mambararirie Ngai. Mwathani nĩ twamamomora rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twarũgama in your sanctuary, in your altar Ngai witũ wa matu-inĩ. Tũkĩmomora magongona macio Mwathani. Kwaga gũkorwo nĩ mahoire mĩhianano Ngai. Mwathani nĩ twahera. Ngai witũ kwaga gũkorwo kwĩ kũndũ mathire Ngai. Magĩthi kwago kana magĩka maũndũ matagĩrĩire Ngai. Makĩheana sacrifices Ngai witũ. Mwathani nĩ tũrahera mehia macio mothe. Ĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai. Thakame ya Jesu Kristo yaitirwo Ngai nĩgetha ũtuohere Ngai. Mwathani gĩtũririkane Ngai. Ririkana mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ririkana mũyuthi wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Ona mwana wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Angĩkorwo akĩgerera maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa mehia mekirwo Ngai. Mekirwo nĩ generations Ngai witũ ona ataciũĩ. Baba witũ wa matu-inĩ twahoya tuohorithie. Tuohorithie Ngai na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai. Tuohorithie Mwathani na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kũigua metana maitũ na kũrĩ we Ngai. Baba nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ gũtuohera Mwathani.
Mwathani. Thengio Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ũtũiguĩte Baba. O ũmwe witũ nĩ agwĩta Ngai. Nĩ erira mehia make Ngai. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ nĩ watũigua. Thengio nĩ gũtũkĩria rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tũĩ kwĩ andũ marakomire na matinokĩra Ngai. Mwathani ithuĩ ti kwagĩrĩra gwitũ Ngai, no nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo twĩ muoyo. Nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ nĩkĩo tũrũgamĩte na tũgoka Ngai witũ kanitha-inĩ waku mũtheru Ngai. Mwathani Ngai witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũhete Ngai, atĩ tũkahota kũrũgama, tũkahota gũthiĩ, tũkahota gũikara thĩ, tukaria tukehumba na tugaoka Mwathani. Ngai witũ amũkĩra ngumo na ũgoci Baba witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ mawĩko maku Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũhe mĩciĩ Ngai witũ, atĩ tũtikomaga nja Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ kwĩ andũ makomaga heho-inĩ Ngai witũ. Nĩ tũĩ ona kwĩ andũ matarĩ nguo cia gwĩkĩra tigo iria rĩngĩ ci mwĩrĩ Ngai witũ. Baba witũ nĩ tũragũcokeria ngatho. Ngai witũ wa matu-inĩ tũgakwĩra nĩ wega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa. Ngai witũ ona gĩa kũnyua Mwathani. Ngai witũ atĩ ona economy hana ũguo ĩhana tũtiagĩte Mwathani. Tũtituĩkĩte a kũhoya Ngai witũ. Tũtituĩkĩte a kũrarĩra Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ mawĩra marĩa ũtũhete Mwathani. Ngai witũ amwe tũkandĩkwo Baba, amwe tũkaiga mabiacara Ngai witũ, na cikarũgama Ngai witũ wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega Baba witũ wa matu-inĩ nĩ mawĩko maku manene Ngai witũ. Nĩ wega nĩ thayũ ũtũhete Ngai, atĩ no tũnyitane na tũgoka kanitha-inĩ waku Ngai, tũtegwĩtigĩra Baba witũ wa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ tũĩ mabũrũri Ngai witũ ona matangĩthiĩ handũ manyitane ma-fellowship hamwe Ngai, no ithuĩ nĩ ũtũhete freedom of worship dear Lord. Tũgagũcokeria ngatho Mwathani. Tũgakwĩra nĩ wega Baba witũ wa matu-inĩ. Thengio na nĩ thayũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ Ngai witũ, atĩ nĩ tumagaraga Ngai na tũgacoka, tũgathiĩ na tũgacoka tũtegwĩtigĩra Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega Baba witũ wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ mawĩko maku Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ kanitha ũyũ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe our parish minister. Nĩ wega tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega hamwe na family yake Ngai. Tũgagũcokeria ngatho ona nĩ teaching ciothe atũheaga Ngai. Mwathani Ngai witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũhũthĩra Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩro ngatho. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa elders Ngai witũ, arĩa wĩcagũrĩire Ngai witũ wa matu-inĩ, ũkamarũgamia Ngai witũ wa matu-inĩ, magatuĩka a gũtũrĩithia Ngai witũ in truth and in spirit dear Lord. Marathime Ngai, rathima family ciao Baba, rathima mawĩra mao Ngai, makiumagara ona magĩcoka, thiĩ na mbere na kũrenew their strength and their spirit dear Lord, magĩgũserve Ngai witũ. Mwathani twaranaga nao Baba. Thengio Ngai witũ ona nĩ andũ arĩa wĩthurĩire magagũtungata thĩinĩ wa ngurubu itiganĩte Mwathani. Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Ona arĩa Ngai witũ wa matu-inĩ macagũrĩtwo me deacons, ona meke wega na family ciao. Tũgacokia ngatho no member wothe wĩtanĩtio na kanitha ũyũ Ngai. Nĩ wega Baba witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ ũmendete na wĩna mĩbango mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Mwathani Ngai witũ ona ũthiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai. Na rĩu Ngai witũ tũgakwambararia Ngai, tukiheana mabataro maitũ Baba. Ngai witũ ugaga nĩ ũtũĩ na marĩtwa Ngai. Baba witũ nĩ ũtũĩ ona tũtanaria Ngai witũ koragwo tũĩ Mwathani. Ũĩ ngoro-inĩ citũ Ngai, ũkamenya kĩrĩa tũrenda Ngai, ũkamenya Ngai witũ wa matu-inĩ tũgĩkũrĩrĩra Baba. Na rĩu Ngai witũ nĩ tuoka harĩ we Baba, tũgĩkũria tũririkane Ngai. Mwathani arĩa maroka Ngai witũ makuĩte mĩrigo mĩritũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtwaũra Ngai. Kwĩ arĩa mataraigua wega mĩrĩ Mwathani, kwĩ arĩa mena andũ ao arwaru Ngai. Mwathani twamaheana moko-inĩ maku Ngai, twahoya ũhonia Ngai, tondũ Ngai witũ twĩraga
Jesu Kristo ahũrirwo nĩgetha tũgĩe na ũhonia Mwathani. Ngai witũ kĩririkane mũndũ o wothe wĩna mũrwaru gĩikaro gĩkĩ Ngai, kana mũndũ o wothe ũtaraigua wega mwĩrĩ Ngai, tũhonie Baba tondũ wĩ Ngai ũhonanagia. Mwathani, kwĩ arĩa maragwĩta nĩ mabataro matiganĩte Ngai, kwĩ arĩa maragwĩta nĩ ũndũ wa finances. Ihinda rĩrĩ Ngai witũ ciana ciracoka cukuru Ngai. Mwathani, we wĩ Baba witũ Ngai, ũtwĩraga mwana ndangĩtia mũgate aheo ihiga Ngai witũ kuma gwĩ Baba wao. Na rĩu Ngai witũ nĩ twagwĩtia financial breakthrough Ngai witũ, tũhingũrĩre mĩrango ya finances. Gũtirĩ mwana ũkwaga thukuru Ngai witũ nĩ ũndũ wa finances. Gũtirĩ mũndũ Ngai witũ ũkaga irio nĩ ũndũ wa kwaga cia kũgũra Ngai. Mwathani Ngai witũ twahoya ũtuonekanĩre Ngai, tondũ we nĩwe Baba witũ. Gĩtuĩke wa gũtũhe Baba witũ wa kĩrĩkanĩro, tuĩka wa kũhingũra mĩrango Ngai. Arĩa marakũrĩrĩra nĩ maũndũ matiganĩte, amwe maraigua me heartbroken Ngai witũ, amwe mara need kũ encourage nĩwe Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩkĩo tuoka harĩ we Ngai, ũka Mwathani ũtũhumbe thayũ waku, thayũ waku ũrĩa ũtamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ Ngai, nĩguo twetie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩguo twetie thĩinĩ wa family citũ Ngai witũ. Tweheana harĩ we Ngai, twaheana ibataro rĩothe rĩheanĩtwo harĩ we Ngai. Mwathani, tuĩka wa gũtũhingĩria Ngai, tũtikuma ũrĩa tũkire Ngai, tondũ nĩ tũĩ nĩ waigua, nĩ tũĩ nĩ wiguĩte, na nĩ tũĩ nĩ wĩkĩte Ngai. Tũgagĩcokia ngatho na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtugi Ngai. Gĩthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ mega na mothingu Ngai, tũkĩheana o tũrĩ othe moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ Ngai, tũkiumagara ona tũgĩcoka Baba, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra Ngai. Nĩ kũgĩte na accidents nyingĩ Ngai witũ wa matu-inĩ. Baba witũ twĩraga kĩrĩa gĩothe tũkarega ona igũrũ nĩ kĩrege. Tuoka harĩ we Ngai witũ tũkĩenda kũregana na roho wa accident. Ngai witũ nĩ twaregana na ũitĩki wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtikũruci andũ angĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa accident iria ira happen. Nĩ twarega Ngai, nĩ twakanja Baba witũ wa matu-inĩ, na twĩhoka atĩ nĩ watũigua Ngai witũ. Ngai witũ wa matu-inĩ ona ithuĩ twethiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, tũkiumagara Ngai na tũgĩcoka Baba, tũrĩthiaga tũrĩ agima na tũgacoka tũrĩ agima Mwathani. To twĩ ciana ciaku Ngai, nĩ twaregana na premature death. Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ twakanja, gũtirĩ mwana witũ ũgũkua, gũtirĩ ona ithuĩ mũndũ ũgũkua Ngai, nĩ tũgũtũra Ngai, tondũ ũguo nĩguo wugĩte Ngai. Kinya mĩaka Ngai witũ ĩrĩa ugĩte ũgũtũhe Mwathani, no nĩ twaregana na ikuũ Ngai witũ, ikuũ itarĩ nginyanĩru Mwathani. Nĩ tũgũgũ-serve Mwathani, nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Ngai witũ wa matu-inĩ. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa elections Ngai witũ, Mwathani twarĩheana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ twaregana na ũitĩkangi wa thakame Mwathani, twahoya tũtikũruci ona mũyuthi kana ona mũndũ o ũmwe witũ Ngai. Mwathani, tondũ Mwathani nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Baba. Ngai witũ campaign cigĩkwo Mwathani, twahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Baba witũ wa matu-inĩ twahoya atĩ ona nĩ ũgũtũhe atongoria Ngai, arĩa we wĩthuĩrĩire Ngai, arĩa we ũgũitĩrĩria maguta Baba. We nĩwo moĩ Ngai witũ, gĩtũhe ũũgĩ Ngai witũ wa matu-inĩ, na Baba witũ wa matu-inĩ nĩgetha twĩke ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Na ithuĩ ta kanitha Ngai, reke tũrũgame mahoya-inĩ, reke tũrũgame kanya-inĩ Ngai, reke tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũtongoria Baba witũ wa matu-inĩ. Na rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ twaiga kanitha witũ moko-inĩ maku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũtongoria Baba witũ wa matu-inĩ, thiĩ na mbere na gũtongoria our parish minister, our elders, dear heavenly Father. Ngai witũ wa matu-inĩ reke Mwathani ũtũiyũrĩrie na roho mũtheru, tũgĩka maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai witũ, ũtũtongoragie Ngai, ũtũhe
uge uria umanaga na kuri we Ngai ututongorie Baba ona githomo giki twakiheana moko-ini maku Ngai tugacokia ngatho ni haria utukinyitie Mwathani na tugacokia ngatho ati ni haria ugutwarana na ithue Ngai ona haria hatigarite Baba twa invite your Holy Spirit to lead us dear Lord ona tukaheana muheani wa kiugo moko-ini maku Ngai muhuthire Baba muyururire na roho mutheru Ngai Mwathani Ngai witu reke tuigue kuma kuri we Ngai hingura mato maitu Ngai mato ma ngoro Mwathani aria na ithue nigetha tucoke gutuika a kuigua uria urenda tuigue Mwathani Ngai witu amatu-ini twa ukoro he maundu tutana mambararia moko-ini maku Ngai no ugaga ona tutana kwira ni ukoragwo tuiguite gitikire gutuigua Mwathani na ni njui Ngai witu ni gutwarana na ithue no tuike wega Mwathani na ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho Ithe witu wa uri iguru ritwa riaku ni riamuru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni we o tore wika oku iguru tuyamuthirisha gutuigana na utuhere mehia maitu Tawiri tuhagia rama tuhagia na tugatware magerini na utuhonokerie urini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, ewe Mungu. Mwathani agocwo ni wega ni acio matutwarithia ihinda riu riu tuguthie ihinda riu ringi ria kuina tukuinirwo ni praise and worship aya maiga ni hindi mari kireke mambe hauruke hanini katuinirwo ni Chania district members othe a Chania kaituine Praise God. Twitagwo Chania district na twina rwimbo twenda kumuinira na Ngai ni ekuturathima na murathime. Wenda maundu mega ambata kirima iguru kou nikuo maundu mega monekaga mothe kirima-ini nikuo kuhoya kirima-ini ni uthie witharatia kirima-ini ni kwiturura mbere ya Ngai mwene hinya ririkana na waelikana anyururio ni mwiru we Penina nyamenyire kwiturura mbere ya Ngai wake nake Ngai ni amuiguire akimumucokeria mahoya make eheririe kinyururi giothe akimurathima
kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ mbere ya Ngai mwene hinya, wĩtĩkio waku nũnginyogerio, tondũ thahabu geragio mwaki, nĩguo Ngai akũmbe rĩngĩ ũtuĩke mũndũ mwerũ, mũrutĩre wĩra na ũcamba mũingĩ, ũkĩmenya Jehova hamwe nawe, nĩguo ũhote kwĩrutũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩrutũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ, Praise and worship. Check. 1, 2. Jehovah, kehatiwa muone, unene wako ni wako gegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩre, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we.
Mwathani agocwo. Nĩ tũhũrĩre acio matũinĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ twarwo mbere ya wĩtĩkio watũmwo na kũhoera ciana. Tũgũtongorio nĩ Elder Lea Kimani. Watoto wakuje, ciana ciũke. Ciana ciũke ciothe na tũrĩa tũnini tũrehwo nĩ aciari nĩgetha tũhoe hamwe. Njĩtagwo Lea Kimani na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Watoto kama sisi. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama sisi. Fanya hivi. Yesu apenda watoto kama sisi. Yesu apenda watoto kama sisi. Watoto kama sisi. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama sisi. Tusimame kanisa ili tuombe na watoto wetu. Twambe tubure uria twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuombe. Nĩtũragũcokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũkinyĩria wega waku. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũgakwambararia, tukauga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank kwa sababu ya watoto wetu ambao umewawezesha kukuja katika nyumba yako, mfalme wa ajabu. Tunasema ni asanti. Ni asanti kwa sababu umewalinda, umewakinga juma hilo ambalo limeisha, mfalme wa ajabu. Tunazidi kukuambia asanti. Pokea sifa na utukufu. Ni asanti kwa sababu amekuwa katika likizo ambayo inaenda kuisha kesho, mfalme wa ajabu. Na tunataka kukushukuru sana kwa sababu umekuwa mwema kwao, umewalinda, umekaa na wao wanapokuwa katika nyumbani na kucheza na kusoma, mfalme wa ajabu. Na tunakusudi ya kukuambia asanti. Tege nyodo wa kumamenyerera muno na kumagitĩra mogwati-inĩ maingĩ, na muno ihinda rĩrĩ rĩa heho nĩ ũmagitĩrĩte na mĩrimũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũragũcokeria ngatho, tũgakwambararia na tũgagũkenera, tukauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wangĩ arĩa matanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtũrathima, ona nĩ tũramaririkana Jesu witũ kũrĩa guothe marĩ atĩ nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmarathima. Ithuĩ tũkĩte tũracokia ngatho na tũgagũkenera mũno. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa aciari, Mwathani witũ kamahe ciana atĩ nĩ kĩheo kuma kũrĩ we Ngai witũ. Thengio nĩ ũndũ wa kũmarathima na kũrera ciana ciao Ngai witũ na kiugo gĩaku. Thengio nĩ ũndũ wa kũmarehe nyũmba-inĩ yaku, tondũ nyũmba-inĩ yaku nĩkuo kwĩna irathimo nyingĩ. Tunawakumbuka wanapoenda kusoma neno lako, mfalme wa ajabu, ya kwamba neno lako likakaa ndani yao. Yale ambao wanaenda kufunzwa na walimu wa Church, mfalme wa ajabu, tunawakabidhi kwako. Hata wao ambao wakiwafunza, tunaomba ya kwamba pamoja na familia zao utawabariki. Na watoto wetu wanapofunzwa, tunaomba ya kwamba neno lako likakae ndani yao, mfalme wa ajabu, likaweze kuwaongoza, likaweze kudumu, na hata siku ile watakuwa wakubwa hawatalisahau kamwe. Naomba wanapojitayarisha kurudi katika shuleni kutoka Jumanne, mfalme wa ajabu, naomba ya kwamba wale ambao wanaenda shule za kulala tunawakabidhi kwako, ati utatembea na wao
na utawalinda wakiwa huko. Nao ambao wanaenda wakirudi nyumbani, tunaomba ya kwamba utakuwa nao na utawaongoza katika masomo yao. Mfalme wa ajabu, tunawainua kwako ya kwamba utawabariki na utawapatia hekima itokayo kwako. Nakumbuka watoto wengine wengi ambao wako wagonjwa na wengine ni yatima, wengine ni wa mitaani. Unapotubariki asubuhi ya leo, na wao usiwasahau. Narudisha shukurani tunapoendelea, tubariki na ukue na sisi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkwanĩrĩrwo maũndũ nĩ karani witũ wa kanitha. Mwathani agocwo kanitha, Ngai akumio, njerai guoko ũguo tuone tũrĩ hamwe. Nĩ kĩroko kĩngĩ kĩega Mwathani atũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩgetha tũmũgoce na tũmũcokerie ngatho. Nĩ twamwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ, tũratongorerio nĩ district ya Chania, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Roslyn Wangari wa Gacoka, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩngwenda kũũria kana gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna mũndũ ũkire gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere, ndũrĩ wakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa TTC Thika Town Church, no ngũhoe ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkuone na tũkwamũkĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Kũrĩ na mũndũ ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ? Yes, twĩna ũmwe harĩa thutha. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Hena wageni me harĩa thutha. Ushers, praise and worship, ĩkĩra iratũ cia kwaya, mwamũkĩre ageni itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wageni wetu siku ya leo twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba, mjisikieni mko huru. Wageni wetu siku ya leo twawakaribisha kwa furaha. Karibuni nyumbani mwa Baba, mjisikieni mko huru. Karibuni wapendwa, wageni ni baraka. Hekaluni mwa Bwana tupokee baraka. Karibuni wapendwa, wageni ni baraka. Hekaluni mwa Bwana tupokee baraka. Thank you. Rekei tũhũrĩre wa praise and worship rũhĩ. They have done it. Thank you ageni aitũ, he kĩheo kĩnini mwaheo na hena kandi hau thĩinĩ, no ndĩmũrie mũihũrie kandi ĩyo. Ũtũhe details ciaku, marĩtwa maku na contact ciaku, nĩgetha angĩkorwo ũkĩte ũkĩenda gũthomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ tũkũhota gũgũkinyĩra, na angĩkorwo ũkĩte na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, nĩ tũgũgũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani, mũigue nĩ mwamũkĩirwo. Koguo nĩ twamwamũkĩra inyuothe hamwe na ageni aitũ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na elders ya kanitha ũyũ, feel at the feet of Jesus. Mũthenya wa Sunday gĩthomo tũgatongorerio nĩ district ya nĩ group ya OD43, nĩ group ya TEE arĩa magraduatire last year, nĩo magatũtongoreria mũthenya wa Sunday OD43. Gĩthomo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ district ya Mũgumo-inĩ East A, nĩyo ĩgatũtongoreria gĩthomo gĩa kerĩ. Na nĩ mũrona our choir matirĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mathiĩte gũtungata na gũtwara injiri ya Mwathani thĩinĩ wa parish ya Makongeni, nĩkuo mathire gũtungata, na ũcio no ũndũ ũmwe wa
ku evangelize ko ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu wao na tukehoya na magicoka muthenya wa Sunday praise and worship makama join thiini wa kwaya tondu ni tuona ni makinyanirite gukorwo mari in the choir na ithe tiguo mwathani agocwo na ni ngwenda kwanirira ati muthenya wa Saturday all leaders a kanitha uyu ni gugakorwo na seminar Saturday mweri 16 uyu wa July thiini wa kanitha witu wa high level ikambiriria thaa 2:30 na aria magakorwo thiini wa seminar kana aria marendwo magakorwo thiini wa seminar ni elders othe, deacons othe na atongoria a ikundi othe nio magathie seminar muthenya wa Saturday mweri 16 kuria mucii witu wa high level koguo tunyite uhoro ucio. Now youth ni mararirikania youth members ati ni mapromisire muthenya wa Saturday mweri 16 ni magakorwo guku kanitha-ini magiteithiriria uhoro wa kwaka the ablution block koguo youth yothe magacamania guku muthenya wa Saturday nigetha makorwo makiruta wira ucio ni merutĩire guteithiriria thiini wa wira ucio na no magakorwo na gikundi kia PCMF ni tondu ni magakorwo makirecruit PCMF aria anake aria nini mekwenda kujoin PCMF. Wa mwisho ni gwenda gwita Elder Robert Gatata oke atwaririe uhoro wa ablution block project progress na atumenye haria turi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi amaritwo ni Robert Muraguri wa Gatata makiria ndi muhonoku ngeneire Mwathani kunyenda na kunjitikira. Ndarugama mbere yanyu very briefly ukwenda turirikania haria tuthiete ni tukoretwo twi na project ino ya ablution block tukiririkania ati Ngai wira wa Ngai ndutiganagĩrio gatagati. Turarugama ha kwiririkania ati wira wa Ngai no muhaka uririka na to ablution block tu yenyewe ni turauga ni dirisha Ngai ahingurite kana ni murango Ngai ahingurite so that ithuothe tugakorwo tukarathimirwo hau o we na nie turathi tukiheanaga indo citu. Etemesi uguo niguo twari hindi ya harambe hindi yo twaganirie about 1.8 million. Next na ginyagia ira muthenya wa mweri 10 materials ile tuhuthite about 2.6 million na mishara na about 900,000 na ciothe tukoga cigoka 3.5 million. Na haria andu mathiete na mbere na kurugama na wira uyu wa Mwathani hena aria merutĩire na so far ni maheanite indo ya thimiti, kagoto, mahiga, shuma about 480,500 shillings. Ciothe so far tuhuthite milioni 4 na mbeca iguru na Ngai nĩathi na mbere na gũtũrathima. Is about half of where we are. No tukaririkana ona tukinyete hau ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho na ni uria LCC ithiete na mbere through the leadership of our chairman and the parish minister ni gutindika project ino tondu ni mwona ni twari na 1.8 icio nicio twondire hindi ya February na hena mbeca ingĩ ithiete na cikĩongagĩrĩrĩka. Hena andu mathiete na mbere makiheanaga indo ciao no na LCC igoka ikahura njeki wira ucio. Koguo ni turacokeria Ngai ngatho for the support ona ithu no turaririkanio tuthio na mbere kurugama na wira uyu nginya riria turirikia. Hau hangi next slide hari hau uguo. So in terms of pledges na hau niho rimwe twenda gwika tukiririkanania. In terms of pledges tugite ni 771,200 shillings na so far nginya gira turari na 548,300 shillings. That is about 76% twaitigia ngiri 172. Tuhurira Ngai ruhi ni athite na mbere na gututeithia
project ĩno nĩ itũ tondũ gũtirĩ mũndũ taka benefit nayo, koguo nĩ twa request tũthiĩ na mbere na kũrũgama na wĩra ũyũ. Wĩra wa Ngai tũtikũũtiganĩria gatagatĩ, tũgũthiĩ na mbere nginya tũrĩkie na tũgũkorwo na kĩndũ kĩega na gĩthaka. Youth itũ nĩ wega nĩ kwĩrutĩra tondũ every effort Ngai nĩ arona na nĩ aririkana wĩra ũcio. Koguo twakorwo nao youth Saturday maiko meharĩirie. Onawe mũthuri wĩ hau ũguo ũngĩhota gũka gũtũjoin ona kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũkatwĩonere. Tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ndũrũgamĩte ona ũguo tũthiĩte he mawĩra kadhaa mathiĩte na mbere, and we are invited ũkai muone ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere. Very soon we shall be roofing the place. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Barikiweni sana. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa nĩ Jane wa Gĩtonga. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama nĩ tondũ wa kwanĩrĩra maũndũ me mbere itũ, na ngwambĩrĩria na kwanĩrĩra mohiki me haha, kwanĩrĩra ũrĩa mandĩkĩtwo, kwanĩrĩra kĩhikanio. Benson Ng'ang'a Lerai mena mũtumia wake Alice Nyambura Mũgĩ, andũ a PCA Thika Town Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgirĩrĩria andũ acio maikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuumbũra. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kwanĩrĩra Benson Ng'ang'a Lerai na mũtumia wake Alice Nyambura Mũgĩ. Ndiũ yakorwo twĩnao thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ mekuo? Ĩni marũgame. Reke tũmahũrĩre rũĩ. Thank you so much Benson and Alice. Tuthiĩ na mbere kũmahoera. Ũhiki wao ũgakorwo mweri 16 thaa 4 gũkũ kanitha-inĩ wa Thika Town Church. Ngai aromarathima magĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa kĩhikanio kĩao. Ũhiki wa kerĩ, Faris Mwangi mena mũtumia wake Mary Wangari, andũ a PCA Kĩanjaũ Church thĩinĩ wa parish ya Thika Town nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgirĩrĩria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuumbũra. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kwanĩrĩra. Aya mbica ciao nĩcio icio ciĩ harĩa nĩ a kanitha witũ. This is the second wedding in Kĩanjaũ Church. We thank God. Let's appreciate them even in the absence. Nĩ tũrakenio nĩ Ngai nĩ maũndũ mega areka thĩinĩ wa kanitha witũ wa Kĩanjaũ. Tuthiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha Ngai akinyanĩrie mũthenya ũcio. Ũhiki wao ũgakorwo mweri 31 thaa 4 kanitha-inĩ wa Kĩanjaũ. This is from the parish minister's desk. Ũndũ ũyũ ũngĩ ngwanĩrĩra retirement ya mũthuri wa kanitha. Marũa maya maumĩte session ya Thika. Kĩama gĩa session ĩno ya Thika Town nĩ gĩkwenda kwanĩrĩra na kũmenyithania retirement ya mũthuri wa kanitha Elder Simon Mwaũra Kogi. Thutha wa gũkinya mĩaka ya wĩra wa kanitha, igongona rĩu rĩgakorwo mweri 24 kana mweri 24 ũyũ wa July kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Thika Town Church. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũgoka tũkenere wĩra mwega wa ũtungata ũrĩa Elder Simon Mwaũra Kogi arutĩte agĩtungata Jehova na agĩtũtungata ithuĩ. Elder Simon Mwaũra Kogi nĩ ũmwe witũ, nĩ atungatĩte mĩaka mĩingĩ. Elder Simon, let's appreciate our elder. Thank you so much. Mweri 24 tũgakorwo haha
tugikenera igongona riu tuona kandi iyo hau nĩ ithuĩ tũretirwo igongona rĩrĩ. Rekei tũthiĩ na mbere kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkinyanĩria retirement ya our elder. God bless us. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya mũhothi tũgũtongorio nĩ Elder James Kahumbu. Tukuria arĩa mena tithes maumire haha nĩgetha tũrutĩre Ngai, na arĩa deacons, I will request the deacons to moke nĩgetha moe ikabu nĩ ũndũ wa kuoya mũhothi. Naitwa Johi na nimeokoka. So I'm requesting the deacons moke mũndũ wĩna tithe aumire haha na nĩgetha tũhoere hamwe. Deacons. You have your tithe and thanksgiving, come. Angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte na pay bill within the week, you can also stand. Let us all stand that we may pray for the tithe and offering. Tũrũgamei getha tũhoe. Tũkũhoera nginya mũhothi hamwe kei tũhoe. Mwathani, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gũka nyũmba-inĩ yaku. Kiugo gĩaku nĩ kiugaga tũgĩũka nyũmba yaku tũke tũkũrehere matega, na nĩ twakũrehera imwe cia irio tũhete nyũmba-inĩ yaku nĩgetha Mwathani ũtuĩke nyũmba yaku ndĩkage gĩa kĩndũ. Ni thank you nĩ tondũ waya marehe tithes and offering Mwathani, tithes ciao. Kiugo gĩaku nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Malachi chapter 3 verse 10 atĩ tũrehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkage irio. Na Mwathani ũkauga atĩ nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, na kamũhari ga 11 ũkauga atĩ Mwathani nĩ ũgũtũninĩra memenyi, na ũgatwĩra atĩ mĩgũnda itũ, maciaro ma mĩthabibũ itũ matikagwa matarĩ meru. Nĩ twandĩkĩre ũguo Mwathani atĩ nĩ tondũ waya gũtĩĩa kiugo gĩaku atĩ Mwathani ndirica cia igũrũ nĩ ũgũtuĩka wa kũhingũra. Ona Mwathani memenyi nĩ ũgũcinina thĩinĩ wa biacara citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ Jehova, na nĩgetha Mwathani tũtikage kĩndũ gĩa gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku. Thank you nĩ tondũ wa mũhothi ũrĩa twarehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũrathime Mwathani Jehova nĩgetha ũrute wĩra waku Jehova, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩhunjio kũndũ guothe. Twakĩneana moko-inĩ maku tũrathime no twĩke wega, tondũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Twĩkĩre offerings kwĩ ikabu icio. Najua mkombozi wangu anaishi, mimi najua mkombozi wangu huyu Yesu anaishi, mimi najua kweli yeye anaishi. Bwana wangu anaishi, mimi
ihinda ringĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ nĩ arĩa maratũthomera. Tũkwambĩrĩrio nĩ Philo Ann Mbũgua agĩtũthomera ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo ritũ rĩkuma Luka 15 twambie hau 11 nginya 22. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Philo Ann wa Mbũgua na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ. Nĩ Luka 15 kwambia 11 nginya hau 22. Na gĩkorwo twĩ hamwe no twambĩrĩrie. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩra ithe atĩrĩ, awa ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. 13. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. 17. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩ ngũkwĩra gũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, ndua ta ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona, akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. 22 nĩyo ya mũthia. No ithe akĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo ĩrĩa njega, mũmũhumbe na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara-inĩ na iratũ magũrũ. Mwathani arathime ibuku rĩake rĩtheru. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Thaburi 84 kwambia 8 kinya 11. Na niĩ ngũthoma njĩtagwo Zipora Wanjikũ wa Mbũgua na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Na ĩkorwo nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Ĩ Jehova, Ngai mwene mbũtũ cia ita, kĩigue ihoya rĩakwa. Tega matũ, we Ngai wa Jakubu. Ĩ Ngai, o we ngo itũ, tũrore. Ũbare ũthiũ wa ũrĩa waku, mũitĩrĩrie maguta. Amu mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja ciaku nĩ mwega kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ona ĩngĩrĩ ngiri. Ndenda kaba ndũgamage kĩhingo-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa, gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema ĩrĩa cia imaramari. Nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ riũa na nĩ ngo. Jehova rĩ, arĩtwĩkaga maũndũ mau ma andũ na tũtĩithie arĩa mena mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Ndarĩ ũndũ mwega angĩmoima. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũrũgama twĩine rwĩmbo rwa kũinĩra wa gwĩta mũhunjia. Nyĩmbo iria njerũ nĩ namba 251 na iria ngũrũ
igana rĩmwe rĩa 95 gũka ndige nduma na kĩeha. Gũka ndige nduma na kĩeha, gũka ore kwaku Jesu. Nitwakugatha Ngai na twagutia ni tondu ri mwega. Kuraya nawe kwina nduma nene Ngai, no riria twagukuhiriria nduma itu ni guthira, utwarire no theri waku Mwathani. Nikio tukire nyumba-ini kiroko kio muthi yaku, tukimenya wega tutari nawe gutiru tungihota gwika, no kwanangika tungianangika. Gitikire ithe witu kugomana na ithue na maririria ma ngoro citu. Gitikira gutwariria kuria nguona ni uguturuta uturute, kuria ungienda guturunga uturunge, kuria ungienda gutukuma utukume, na nigetha Ngai witu tutuike agucokaniririo niwe, tonda gukumwo niwe Mwathani gukoragwo wi gukumwo kwa wendo. Ni turagi gucokeria ngatho. Nie na nie ndaguthaitha uhuthire wigocithie, ni tondu ni ihoya ritu ria witikio wega-ini no tugini wa Jesu Mwathani na muhonokia witu. Amen. Tuikare thi. Ritwa riakwa njitagwo Joyce Njoki wa Mukundi. Kristo wa Ngai ni Mwathani na muhonokia wakwa. Ningenagio ni Mwathani ucio wanjitire, ni kumenya wihokeku wake ni wa tene na tene. Ningenda kugathiriria Ngai ucio rucini rwa umuthi, ni tondu ni Ngai wa ma na ni Ngai mwega. Mwathani agocwo. Ngwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai ta uria twathomerwo kirikaniro-ini, na ningenete ni undu wa kuhe mwanya uyu. Ngwenda gucokeria mutungatiri witu JK John Kamau ngatho. Kigongona giki pulpit ino ikoragwo yake, na riria mundu wothe ararugama haha arugamaga tondu mutungatiri ni amwitikiritie, koguo ni wega kuri we, na ngacokeria Ngai ngatho nake Ngai niwe wikiraga kiugo giake thiini witu, na nigetha tugakiaria tutongoretio niwe. Ni twathomerwo ithoma thiini wa Luka. Riria tukuona ithoma riu tugaga uhoro wa mwana worite
githungu gikamwita the prodigal son kana the lost son. Na umuthi ndikwenda twicirie uhoro wa kura kwa mwana ucio muno, wenda umuthi twicirie uhoro wa gucoka gwake. Mwathani agocwo. Mwanake uyu ni turerwo ati mari eri thiini wa mucii wa ithe, na iyo ndirekira no ground work direka. Na mwanake uyu niwe wari munini uyu weciririe ni kwenda indo ciake nigetha athie, na agikiriria akirire ithe ndeto iyo ithe ndaregire. Kirikanio kiratwira ati ithe agikimagayania indo icio ciake ciothe mena muru wa nyina ucio ungi. Muthuri ucio agitigwo atakiri kindu to ni akigaira anake. Mwanake ucio tukerwo ni kirikaniro agicoka akiumagara thutha wa matuko manini akiungania indo iria ciothe agairwo ati agithie bururi wa kunene. Na yeku bururi wa kunene turerwo atiriri ati akihuthira indo ciake ciothe igithira no ciiko cio maramari. Koguo ti ku invest athire ku invest, athire gwika maundu mo maramari. Maramari ni tuwi ni muturire utari mwega, ni wonekaga wi muhuthu ugiturwo no ni uri thogora munene muno muno. Tondu maundu maria moru ni matuhenagiriria tukona tari mo mathaka, na thungu makoiga all that glitters is not gold. Ati kiu giothe gikengaga ti thahabu, na no kio miturire yo maramari yonekaga i mithaka na ni ya kurehe hathara. Mwanake uyu niguo agikire, na ngwiciria ona wanangi wake wa indo no gutuika ati ndanogeire indo ici. Na kindu mundu atanogeire rimwe ni akihuthagira uru, ni tuonete uguo. Ona ngiheo kindu utanogeire rimwe ni waga gukihe gitio. Na no kio hihi ringi Mwathani ni atukwiriire mutharaba-ini. Rimwe ni twikoraga tutiraheo uhonokio gitio ni tondu undu ucio tuheagwo ro uguo tuhu ni undu wa kwenda kwa Ngai. Tugakikara tuhuthiriirie muno. Ni wega kuheaga maundu maria magiriire gitio. Riria mwanake ucio arikirie kuhuthira indo ciake na nina, niguo kurerwa ati ni kwagiire ngaragu. Igiuka ngaragu nene muno, na rimwe mathina anga ni maroraga riria utari mbeca. Ndika ni mundu mwamenya hindi ria ungikorwo ona urari na mbeca riria ciathira, niguo koraga nyumba ni kwambiriria kurwarwo ni ciana, kwi mai maraturikire nja, thire wari naguo ni hindi urandurwo, kwiragwo ni hindi mathina mokaga. Ona gikuo kiugaga ati mbia yukari utari na muti, tondu hindi iyo niguo mathina marurunganaga magoka magagukorwo karigwo kari atia. Kunyitwo off guard. No ndoiga ndikwenda guikara muno uri-ini wa mwana ucio, na nikio twandikirwo haria Luke 15. Before we go to Luke 15, he undu mwega mwanake uyu eciririe. Mwanake uyu ni eitire kamucemanio, akiita kamucemanio. Koguo ari mwega mwena-ini ucio, tondu ti thuothe twitaga kamucemanio. Rimwe ni tukoraga riria tungikorwo twina thina na ringi ni wa kwigiririra, kiria tucaragia ni kindu twitaga blame game. Twanjagiriria kuga no wahitithirie, no uranjikire uru, no unyonagira, nie ni muthuire. Ona micii ciana ringi ukoraga andu aya ethi riria arorio tundu turia kite turuigaga ni kunyararwo. Atumia na athuri likewise, ona mutinyo na ugutandi wira njikaga. Ni twendete uguo muno ta andu, ucio ni umundu, na ni njoi ithuothe gutire mundu ngieheria hau. We like blaming others, kana gucaria itumi iria itumire twike uguo. No mwanake uyu ndaikarire hau atinde akinegena akirĩrarĩraga agĩkaga atia, ni acaririe wĩra. Mwathani agocwo. Mwanake uyu na arangĩte indo ciake rĩu ni acaririe wĩra. He hakiri cia mũkorire akiona korwo nĩ ciake arathũkũmĩte ni angĩramenyereire, na ndaregire wĩra ũrĩa wonekire. Rĩmwe nĩ wĩkoraga atĩ mawĩra marĩa mekuo ti marĩa ũkwendaga, ti marĩa mathako ũngĩkenera, ti marĩa ũthomeire, ti marĩa wanaruta maigũrũ. Na rĩmwe ũgakora atĩ nĩ ũgũthiĩ kũruta wĩra ona ũtangĩerirĩirie. No handũ ha kũhũta, angĩkorwo wĩra ũcio rĩ ti wĩra wa gwĩka maramari rĩ, to maramari ũciĩkĩte rĩ, angĩkorwo wĩra ũcio ti ya gũkũruta wega-inĩ wa Ngai rĩ, hatirĩ bata wa gũikara hau ũrũrage na maratathi ũkĩhenanagia, ũkiugaga nĩ cia mũrimũ, ũgĩcaragia harambĩ cia maeni,
nĩ kaba kũruta wĩra ũrĩa ũngĩoneka. Bwana asifiwe, haleluya. Mwanake ũyũ nĩ ekire ũndũ wa ũũgĩ, ona hana ũguo hana, rekei tũmũhe credit harĩa hagĩrĩire, agĩtĩkĩra gũcaria wĩra, na wĩra ũrĩa onire rĩ nĩ wa kũrĩithia ngũrwe. Koguo kũu kwarĩ itonga ciarĩithagia ngũrwe, na ng'aragu ona ĩkuo andũ othe matiahũtĩte, mũndũ ũrahota gũkĩandĩkana rĩ nonga akĩrĩ mũhũtu. Mwanake ũyũ nĩ akĩonire mũthuri ũyũ na agĩkĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngũrwe, tondũ mũthuri ũyũ arĩ na mbeca njiganu kana indo njiganu ciake ona cia kwandĩkana, nĩ tondũ we rĩ mĩikarĩre yake nĩ akĩmĩikarĩte wega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio agĩikarire rĩ, he ũndũ ũmwe ningĩ ekire mwega, atĩ rĩrĩa arorire akĩona ũtũũro ũrĩa aratũũra rĩ, ũtũũro ũrĩa aratũũra akĩona atĩrĩrĩ, akĩrora wega mũno, akĩona ti ta niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo, ti ta niĩ njiarĩtwo kũrĩa ndaciarĩtwo kũndũ kwĩna indo njikaragio ũũ. Akĩrora thĩiniĩ wake, na ndarorire mũndũ ũngĩ, akĩrora we mwenyewe, akĩassess, na ona arĩte irio cia ngũrwe, tondũ tũrerwo nĩ eriragĩria kĩrĩa ngũrwe irarĩa nĩ tondũ wa kũhũta. Vasi ĩyo tũkũnengeragĩrio harĩa nĩ etemesi, ĩyo nĩyo mwanake ũyũ akinyire, na nĩyo tũthomeirwo call to worship. Agĩkinya handũ akĩgĩa na kĩndũ tũreta transformation, gũcoka nyũmba-inĩ ya ithe. Nayo nĩyo topic yakwa ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũcoka nyũmba-inĩ ya baba. Na vasi ĩyo nĩyo ndĩrenda tũhũthĩre, tondũ nĩ kwĩyũria eyũririe, ti mũndũ oragia, nĩwe weyũririe, nĩ tondũ nĩ amenyete gwa ithe ũrĩa kũhana, ndarĩ na nganja, akĩrĩ kũimĩte na nĩkuo arereirwo na nĩkuo atũrĩte. Nĩ amenyete ithe ũrĩa arĩ na indo, akĩgaĩirwo indo nyingĩ na agĩtigia ingĩ iria ciagaĩirwo mũrũ wa nyina. Nĩ amenyete mũikarĩre wa mwana wĩna ithe wĩna indo, ithe gĩtonga, tondũ we arĩ mwana wa gĩtonga. Na rĩu nĩ erora, ona rĩu nĩ ũũ ndĩraikara tiguo kwagĩrĩire, akĩyũria atĩrĩrĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra when he came back to his senses, ecokera. Tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũrĩtwo nĩ senses, twagĩte gwĩcokera, tũkorwo nĩ mũikarĩre, tũkorwo nĩ meciria maitũ, ti kũgũrũka, tũkorwo nĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, tũkaga kwĩmenya, tũkerigwo, tũgeka maũndũ marĩa matarĩ mega ma gũtũrehere hathara. Mwanake ũyũ agĩcokanĩrĩria meciria, akĩũria atĩrĩrĩ, we mwenyewe akeyũria, rĩu niĩ nĩ ngwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndungata cigana ciĩ kwa baba irarĩa na ikahũna na igatigia, na niĩ nguagĩre gũkũ nĩ ng'aragu? Kĩũria kĩu nĩwe weyũragia, no ona kĩenda kĩgũthũko ti kĩũria, nĩ situation ni aroraga, ũndũ ũrĩa arĩ thĩiniĩ waguo ti kĩũria aũragia, nĩ kũrĩa waragia, na hinya nĩ kũmenya hau nĩho arũgamĩte. Ningĩ nĩ amenyete atĩrĩrĩ, gwa ithe rĩ gũtirĩ hĩndĩ kwagaga kĩndũ. Koguo agĩtĩkĩra atĩ rĩu niĩ ndigũcoka kwandĩkwo, nĩ ngũtiga gũtuĩka mũndũ wa kwandĩkwo, nĩ ngũtiga gũtuĩka wa gũikara kwene, nĩ ngũtiga gũtuĩka wa kũrĩithia ngũrwe, tondũ rĩrĩ ndĩna baba, na kwa baba gũtirĩ kĩndũ kwagaga, kwa baba gũtirĩ ng'aragu, kwa baba tũrĩaga kuma season ciothe, rĩrĩa kũrerwo kwĩna riũa no tũrarĩa, kwa baba kwĩna indo ciothe. Na nĩkĩo rĩu mwanake ũyũ nĩ agĩciririe ũguo, na agĩcoka akiumagara. Arĩkia gwĩciria ũguo akiumagara. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩtwo nĩ gũtarania ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, mahinda mau nĩguo twĩkoraga ta mwanake ũcio, tũkinyĩte kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ rock bottom. Ũgakira ũkona maũndũ marĩa marangora ma nĩ niĩ ndĩgĩrĩrĩire, ũgakira ũkona haha nĩ niĩ ndĩtwarĩte. No rĩu rĩ, rĩngĩ nĩ tũregaga gwĩtĩkĩra ũrĩa twĩtwarĩte, kũrĩa twĩyumagarĩtie, tondũ Ngai witũ ndatũgucagia na rũrigi atĩ akuonaga kũgucia ũguo. No mwĩrire baba ndongoria, Ngai witũ ndangĩgwathĩra ngoro, nĩ atũhete kĩndũ twĩtaga free will, atĩ nĩ ithuĩ twĩtuagĩra cira wa ũrĩa tũgwĩka, kũrĩa tũgũthiĩ, arĩa tũgũikarania nao, na tũkeĩkĩra kĩeha rĩmwe. Tũgaikara andũ mekwĩĩkĩra kĩeha,
nĩ maũndũ marĩa tũreka na Ngai atũcũthĩrĩirie tu etereire na nĩgetha tũtuĩke a kwĩĩta mũcemanio na tũtuĩke a kũregana na mũikarĩre ũcio ũtarĩ mwega. Mwanake ũyũ akĩũria, nĩ ndungata cigana cikwa baba irarĩa na ikahũna na igatigia, na niĩ nguagĩre gũkũ nĩ ng'aragu? Nĩ amenyete nginya ndungata cia ithe nĩ ciahũnaga, tondũ nyũmba ya baba gũtirĩ kĩndũ gũtakĩrĩ. Nĩ amenyete atĩ ona nĩ marĩaga wega, matiaheagwo irio iria ciatigara, marerwo atĩ marĩaga na magatigia. Rĩu rĩmwe nĩ twĩkaga ũru, ona ta Kristiano wahota kuona twandĩkĩte mũndũ wa wĩra ona tũtirenda arĩe kĩrĩa tũrarĩa. Mũndũ wa wĩra ona akagirio tu arĩa na ciĩkuo, o mũthuri ndarĩ wa mũtugo ũcio. Andũ a wĩra marĩ na cia kũrĩa na magatigia. Koguo mwanake ũyũ nĩ aririkanaga gwa ithe ũrĩa gũikaragwo, mũikarĩre mwega, ona ndiũ kĩrĩa gĩatũmĩte eciria agĩthiĩ. Mwanake ũcio akiuga atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ, agĩtua cira, agĩcoka akĩoya ikinya akiumagara, na akĩmenya atĩrĩrĩ ndathiĩ kũrĩa ndigũthiĩ kũrehe ujuaji, tondũ kaingĩ as people, as human beings, rĩrĩa tũhĩtĩtie nĩguo tũcaragia arĩa tũkũigĩrĩra mahĩtia maitũ. Ona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twĩkoraga atĩ kũrĩ rĩngĩ tũracaria mahĩtia, no ithuĩ tũretwara kũrĩa tũretwara, no rĩrĩa twakinya kũhinyĩrĩrĩka tũroiga atĩrĩrĩ niona nĩ ndikoni ũcio watũmire ngwe, niona kĩrĩa gĩgiragia thiĩ mahoya, ũndũ ũcio ti mwega ona hanini. Niĩ ndingĩthiĩ, angĩkorwo mahoya nĩ tũgathiĩ kwa ng'ania na nĩguo mũru, niĩ ndigathiĩ district, tũgacaria itũmi, our failings, handũ ha gũkira ndĩyũrie nĩkĩ kĩgiragia thiĩ mahoya, nĩkĩ kĩgiragia ndungate, nĩkĩ kĩgiragia njathĩke, nĩ ng'ania. Niĩ nayo kwaya ndikamĩingĩra, ona yo praise and worship, angĩkorwo nĩ ang'ania meku niĩ ndingĩmĩingĩra, aca. Na arĩa mekũhi makakiuga na ti ĩno itũ, na niĩ angĩkorwo ng'ania nĩ amĩingĩra niĩ ndikũmĩina, nĩ ikare. O nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩ o kuo tũkĩheaga itũmi handũ ha kwĩĩta kamũcemanio ta mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ ekire ũndũ Bwana asifiwe. Mwanake ũyũ ndoiga nĩ ekire ũndũ mwega mũno, nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire kwaga kwĩgwatia mahĩtia make, acarie andũ arĩa egũkuithia mũrigo, akĩmenya niĩ nderutire kwa baba, nĩ niĩ hĩtĩtie, agĩtĩkĩra mehĩtia. Agĩcoka akĩmenya ndathiĩ kwĩ baba ndigũthiĩ na ujuaji, ngũthiĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩrarora ũguo ngona niĩ ndikarĩte ta ũrĩa mwana wa mũciĩ ũcio aikaraga rĩ, nĩ ngũmwĩra baba nĩ hĩtĩtie, ngahĩtia igũrũ na ngakũhĩtĩria, na ndiagĩrĩirwo gwĩtwo mwana waku rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ona nĩ atuĩra cira, na Ngai witũ akenaga rĩrĩa twĩtuĩrĩire cira. Ngarũgama mbere ya Ngai ngamwĩra niĩ wanyona Mwathani he rwĩmbo twĩnaga atĩrĩrĩ, ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ, kinya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru, niĩ no njĩkaga ũru, ti therũ ngũigua ruo, baba mwega na ngathĩna, rora maithori makwa, ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa.
ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa. Mwanake ũcio ũguo nĩguo arorire na agĩtĩkĩra ũguo. Gwĩtĩkĩra nĩ hĩtĩtie. Nĩ ũndũ wagĩte mũno thikũ ici tũrĩ na thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene, ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa mĩciĩ, ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũrĩa twahĩtia. Tũgaikara hingo ciothe tũrenda, nĩ tũhĩtirie na tũtirenda kuga sorry, nĩ twĩhirie na tũtirenda kũherera Ngai. Maheni makaiyũra bũrũri-inĩ, githĩ mũtirakĩmona? Makanyitwo, mũndũ akanyitwo ndathomire, nĩ ng'ania, nĩ ũrathũkia karia yakwa, ciathire ciaikũrũkire. Andũ akũrehe maratathi mũndũ aingĩ hau, gũtiretĩkĩrwo mahĩtia. Mahĩtia magathimindwo na marĩa gũgathimindwo, maheni magathimindwo na mangĩ. No kaĩ kwa Ngai gũtikĩrĩ ũguo ĩ? Tondũ baba nĩ atũroraga na ndekũbatara kwĩrwo kũrĩa nyuma na ũrĩa njĩkĩte, tondũ nĩwe tuonaga. No mwanake ũyũ arĩ mwanake mwega mwena ũmwe, akĩmenya niĩ ndathiĩ kwa baba nĩngũthiĩ ndĩmwĩhe ũhoro wothe, tondũ rĩrĩ ũũ ndĩgĩikarĩte rĩ, mũndũ ũkũrĩithagia ngũrwe githĩ ona ndarakĩnunga ngũrwe, mũndũ mũtarũkĩre githĩ ndarakĩoneka, mũndũ ũtarĩaga wega ũrarĩa pondi cia ngũrwe rĩ, ona afya atakĩrĩ. Kuma rĩrĩa athire rĩ, gĩko-inĩ kĩu gĩothe rĩ, ũmaramari-inĩ, ona ũmaramari naguo gĩthukathukaga mũndũ, ũgaikara ta ũtarĩ kĩndũ kĩene. Mwanake akĩmenya nĩ niĩ ngũthiĩ, na nĩ niĩ ngwĩra baba niĩ, ona ti baba ngweterera njĩre atĩ we ndũikarĩte ta mwana wa ũthamaki-inĩ. Akĩmwĩra baba niĩ nĩhĩtĩtie, ona ndiagĩrĩirwo gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ, niĩ ta ndua ta ngombo ĩmwe yaku. Nĩ muona roho ũcio githĩ ti roho mwega wa kwĩmenya? Andũ a Ngai, ũcio nĩ roho mwega. Mwanake ũyũ rĩ, arĩ mwena ũmwe mwega, nĩ emenyire atanang'auranio nĩ thĩ, na agĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra maũndũ mau ũguo igĩte. Niĩ ndiagĩrĩirwo gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ, ndua ta ndungata ĩmwe yaku. No nĩ amenyaga gũtuĩka ndungata, ona korwo ithe amwĩrire onga ũtuĩke ndungata, ndĩ ndungata ya baba nĩ ndĩhũnaga, ndĩ ndungata ya baba nĩ ndĩrĩaga na ngatigia, ndĩ ndungata kwa baba nĩ ngũikara wega na ndigacoka kũrĩa irio cia ngũrwe. Akĩnyihia, agĩtiga ngũrũ na mwĩtĩo, ta rwĩmbo rũu twaina atĩ ngũtiga ngũrũ na mwĩtĩo, ngũka kũrĩ we nyũmbũkage ngorĩra thĩna. Bwana asifiwe. Akĩũrĩra thĩna, agĩtiga ngũrũ icio cia gwĩtua atĩ nĩ ekwĩhota, icio ciamũrutĩte gwa ithe, akera ithe atĩ nengera indo ciakwa angaĩre. Na niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga mwanake ũyũ igĩagaĩrwo indo athiĩ, tondũ ciana nyingĩ tiguo ciagĩkaga matukũ mau ma tene. Ciana nyingĩ ciagayagĩrwo indo akaramata arĩ o kũu. Arabu ningĩ mwana ũrĩa mũnini tiwe ũkĩagĩrĩirwo gũkĩamba gũgĩtia indo, no ngũrũ na mwĩtĩo ta icio twaina. Agĩũka akiuga nengera, agĩtiga ũrĩa ũngĩ, we ũcio ũngĩ agĩtigwo akĩramata ciake kũu. No nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ mwanake ũyũ kwĩnyihia na gũcoka. Na rĩrĩa agĩũkire rĩ, narĩ korwo nĩ amenyaga ũrĩa ithe atũraga etereire, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ithe ona amuonire hanene, atũraga etereire acũthĩrĩirie. Mũthuri ũcio ndakomaga akĩrora mwana wake, ũyũ mwana wakwa athire kũ, enaku araraga atĩa. Andũ arĩa manakona mũndũ ũrĩte, ũngĩmoria rũgano rwa mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩno, tondũ TV nĩ ikĩheanaga ng'ano ta icio, ũigua andũ maneterera mũndũ ũrĩte, moragia Ngai, narĩ korwo no tũnengerwo kĩimba gĩake tũmenye nĩ akuire, tũthike tũhorere. Narĩ korwo no tũmuone. Ũkaona andũ marĩrĩte mũno nginya news-inĩ. Ng'ania witũ harĩa ũrĩ, ũcio mũthuri nĩguo atũraga, na Ngai ũrĩa watũmbire na agatũtũria, Ngai witũ atũraga atũcũthĩrĩirie ũguo. Kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo na Ngai nĩ gĩa gũtũrora tũgĩthĩnĩka, na ngoro citũ ndangĩciatha atĩ aciathe aciĩre ndagwĩtia na hinya, tondũ nĩ atũheire kĩndũ gĩtagwo free will. Nĩ ithuĩ twĩcokagĩra ta mwana ũyũ, tũgaĩra Mwathani niĩ nĩ ndoka, o ũguo ndariĩ Mwathani, ndĩ mũhũthũ na ndĩ mwĩhia, ndĩanangĩte na ngeharagania. Mwathani nĩ ndatiga ngũrũ na mwĩtĩo, ũtuĩke wa kũndongoria, njathagwo nĩwe. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũngĩikara nja ya wega wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa yothe twacemania tarĩ ũrĩa tũcemanĩtie gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo akĩenda na ithuĩ, agatũrora, agatũhe kahinda, na nĩgetha tũtuĩke a gũikarania nake. Ngai nĩ atũcaragia, na Ngai ndamakaga, na Ngai ndaroranagia. Eragwo ndarĩ record ya mahĩtia. Ithuĩ tũrĩ andũ othe nĩ twandĩkanagĩra mahĩtia,
ona mangĩ makandĩkwo. He mũthuri ũmwe watũraga guthũraga mũtumia wake, na ti athuri a gũkũ, ti gũkũ gwitũ Thĩka. Bwana asifiwe. He mũthuri watũraga guthũraga mũtumia wake akamũhũra. Na arĩ mũndũ wa kanitha we, arĩ na cheo kanitha-inĩ mũthuri ũcio. Akamũhũra, akamũguthũra, rĩmwe akamũikĩria tawa wa karaba ĩwĩ na mwaki. Nginya ũhoro wake ũkariga, waikarwo thĩ ũkariga thĩna wake nĩ ũrĩkũ. No rĩu rĩmwe he mũthuri ũngĩ weciririe nĩ ekũmũteithia, magĩthiĩ magĩikarania thĩ nake, agĩthikĩrĩria mwĩrire atĩrĩrĩ, werĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ ũrĩ ibuku wandĩkire mahĩtia. Mũtumia waku kuma mũthenya ũrĩa wamũhikirie ũthiaga wandĩkĩte o mũthenya mũna nĩ arũririe irio cumbĩ, mũthenya mũna ndiamũkorire ngĩũka, mũthenya mũna ranji nĩ yacereirwo, koguo nĩ arĩ na rekondi ya mahĩtia na erora akĩona nĩguo kũrĩ. Noguo nĩguo kaingĩ tũikaraga twĩraga andũ I will forgive but I will not, I will forgive but I will not. Aya, uguo nĩguo tũikaraga atĩ nĩ ngũkuohera no ndikariganĩrwo. Rĩu wakĩnjohera ndũkariganĩrwo rĩ, ũrĩkĩnyonaga ũgethithimũkwo. Bwana asifiwe. Our God does not have a record of wrong. Ndamakaga kũrĩa tũrarĩ. Ngai ũcio twĩtĩkĩtie, Ngai ũcio tũkire kũhoya gũkũ rũcinĩ mũthĩ, tamenya ndamakaga kũrĩa ũrarĩ atĩ ugage atĩ ngwamba gwĩthondeka nĩgetha thiĩ mbere. Ngai endaga just as we are. Twĩna gĩko, tũkĩnungaga ngũrwe, tũkĩnungaga tũkĩnungaga ũmaramari ũcio werũ, tũkĩnungaga ũici no tunyani na ũragani. Ngai endaga tũke harĩ we tũmwĩre niĩ baba ona ndiagĩrĩirwo gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ kana mwarĩ guo. No gwenda ũndue ndungata yaku, nake baba ndangĩgũtua ndungata, akwĩraga come my son or my daughter. Mũthuri ũyũ atũraga acũthĩrĩirie nĩ onekaga ũguo, tondũ kiugo kĩratwĩra aonire mũriũ arĩ o hanene. Na ithe ndendire kũria, ithe ndendire opinion ya mũndũ ũngĩ atĩ atinde akĩũria arekaga atĩa, mbia arĩire nakĩ, marĩire naũ. Ndatindire ũguo, rĩrĩa onire mũriũ kũnene ateng'erire, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, akĩoya mweke ũcio wa kuonia mũriũ wendo. Mwathani agocwo mũno, akienia mũriũ wendo. Ona ũrĩa mũngĩthi mũrĩkie rũgano rũu nĩ ũkuona ona ũrĩa watũraga mũciĩ rĩ, nĩ onire tata nonio wendo ũhana ũguo. Na nĩguo rĩmwe tũikaraga andũ a Ngai, twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũrenda kũrora ũrĩa Ngai areka acio angĩ, acio marorĩte na maroka. Na nũĩ Ngai tondũ ndakĩrĩ rekondi ya mahĩtia rĩ, mũndũ ora noke rĩ, Ngai nĩ ekũmũtuga, nĩ ekũmũrathima. Nowe ũngĩikara hau ũnegenage nĩ arĩa angĩ atĩ tondũ nĩ marathimirwo, ũrĩkoraga kwa Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩtio overtaking, ũrĩkoraga nĩ wakĩhĩtũkwo tondũ rĩrĩ mahinda maku rĩ nĩ kũnegena na complain. No ũcio ũngĩ nĩ oka na embracewo nĩ ithe tondũ nĩwe werehe na magũrũ make. Tũtigĩtuĩke andũ a kwĩrehe kwĩ baba, tũtuĩke andũ a kwĩona na tũgetuĩra cira na tũkamenya nĩ ngoro citũ cierirĩria, tondũ kwa baba gũtikĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Na kĩrĩa tũngĩciria atĩ nĩ kĩega na kũu thĩ rĩ, ona gĩtingĩona namba kwa baba. Mwathani agocwo. Tũngĩciria ũtonga na kũu thĩ nĩguo mwega, ona ndũngĩona namba kwa baba, nĩ tondũ wa rĩrĩ niwe mwene thahabu na fedha na indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, na ithuĩ na kĩrĩa gĩothe gĩgũkũ thĩ ĩno nĩ ciake. Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkĩagĩra gũkĩra indo cia baba? Ngai wa muoyo atũiguĩre tha. Na Daudi agĩteithio nĩ Ngai akĩrora ũhoro ũcio, akĩrora akĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwĩrirĩria mũno gũikara kwa Ngai. Akiuga nĩ kaba mũthenya ũmwe gĩtindo-inĩ kĩa Ngai gũkĩra mĩthenya 1000 nyũmba-inĩ cia itũũro-inĩ cia waganu. Aicoka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba ngorwo ndĩ mũrangĩri wa mũrango, the doorkeeper, watchman, atĩ ona kaba ngorwo ndĩ watchman kwa Ngai, handũ ha gũikara itindo icio ingĩ. Nĩ kũmenya amenyete na Ngai akamũguũrĩria atĩ kĩrĩa wĩ ũngĩciria, rĩrĩa ũngĩciria ta wĩ wa Ngai to hinyĩrĩrĩkĩte rĩ, ũikarĩte wega biũ, tondũ kĩu ũkororaga tikĩo Ngai egũkũheaga. Gũtirĩ kĩndũ hathara kwa Ngai gũtikoragwo, hathara kwa Ngai ndĩngĩkĩoneka. Rĩrĩa tũngĩciria atĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire, Ngai nake no gũtũra atwara na ritho rĩa tha. Nĩ tondũ tũngĩkorwo tũkĩhinyĩrĩirio nĩ kwaga indo rĩ,
githe tiwe mwende thahabu na fedha toguo tuiga twarwara ri githe tiwe honagia mirimo itu twagithii na gukwiragwo na kuragurirwo tugika atia hindi iria tungituika twina ihoru ri githe tiwe heanaga thayo na ni wake na ni arenda tumwitie no na twaya tutetetie hau ni hohoro no muhaka tucoke tumwirenie baba njagagite nie taru biacara uria ihana nie mwathani njagagite Ngai nduhingurire murango utari uroiga uhingurirwo ndukuhingurirwo ni uhoro wa kuringaringa na kuhingurirwo ni uhoro wa gwitwara he baba na kumwira nie ndi mwanake na ni ndirenda kuhikania na to ndirenda kuhikania na wira ndiri mwathani ndukihe wira riu to no mwaka ndikigie gia gukirora family na no mwaka family kirorwo mwathani agagukira no nduguthio kiugaga riu guku andu mageire mawira aria maraia nio maratonga riu uguo iyo attitude ndituteithia wago we muire tu ni urenda muthuri rutige kuga ati aria mena guku uguo nio marahika ndwete mwathani ni ndirenda match he is the matchmaker mwathani agocwo agoni aria marathoma wona nikiaritu handu tige kuhenio ati unyue bangi ati weka mathabu ta computer ugwika ta computer na computer ni gwikirwo wekiragwo kiria kuruta ugwikira bangi ugathie kwandika bangi ona wanja koyoka kuhunjia ri ona korwo kwina wanja koya ri aroiga tuhande ri ndwicirie keri he mwanake wanjirire uguo tene sukuru ngemuria riu mari uranywa bangi nikira rigu mamu wanywa therekete ne akiuga niliambiwa nikikunywa bangi nitafanya hesabu kama computer na riu ri ukuona dimu ndukwandika ta computer tondu computer what you put in is what comes out wekira kiongo bangi ugathie kurora iratathi wone odim koguo ri ni gwitia tugwitia mwathani ti gwicariria solutions mwanake oyo akimenya nie niguo gwika Daudi nake akiuga ati nie ndikwenda utongo cio wothe wiku na ndi muthamaki na ndikiri mauti mo mekungenia ni tondu riri Ngai niwe riua na niwe ngo riua ri maundu maingi mega muno tariu kiruku kuma na heho riu ni kwarathi kwagirite hanini na tureragwo na mirimo mingi theremaga na heho na ni tuyu uguo homa pneumonia ona corona tuikaga mweri wa heho niguo ithia na mbere heho ndikoragwo njega nayo heho ya ngoro noguo guciaraga ningi maundu moru tondu heho ya ngoro yendaga kurutwo na kwambararia mwathani na kumugoca na kwirira mehia heho ya ngoro tungiikara nayo ona mirimu yengi yothe ni gutuhovaniria mirimo ya rumena mirimo ya ruthuro mirimo ya gwicokia iyo ni heho ya ngoro riria twagia na heho ya ngoro tugia na mirimo ya kururanitie heho ya mwiri na werehaga o mirimu ingi Daudi akiuga Ngai niwe riua na niwe ngo yakwa ngone ya ukugitira mwathani ndangitikira uhutio ni maundu mau urona makienda gukuinainia bururi witu ndungihutio tungikone turaunengere Ngai acoka koiga atiriri ati gutire kindu kiega arigagiriria aria muthiire wao umukenagia Bwana asifiwe gutire kindu kiega kiu Ngai atakuhete ti kiega nawe ti kiega nani kiu atahete nikio Daudi aragio horo uyu na rucinirwo muthiri tondi kwenda guthimo no ri ningienda twiriririe ohoro cio wa gutua cira twiriririe horo wa gutua cira twina umenyo ati turatua cira turorete naku mwanake uyu ni angiatuire cira na handu ha gucoka mucio ige atiriri oni ona ndigucirithia ringi athie taoni acemanie ringi na icia micingerwo haha hatari ho mbeca iri ambiririe wira wa muthemba ucio kana wira uria ungi wakirutagwo kuu wa waganu to ni aroneka ni agitaunyanite no maramari Ngai ndekwenda tuikarire muikarire ucio tutikwendwo tuthie thina-ini iguru ria thina-ini kieha iguru ria kieha maithori thiini wa maithori ni tugatua cira na tugacoka na mucii kuria kwagiriire tondu kuu no kuo kungigituteithia ni uhoro wa kwiririria na ngoro kwiciria na kwiririria na ngoro na gutua itua tondu uhoro wa kwiririria na ngoro kana gutua itua yambagiriria na uhoro ucio wa kwamba kwiririria ati ni nie ndirenda uguo ni nie ndirenda ndikaire wega ni nie ndirenda na nigetha riri twiririria ri tugacoka tukoya ikinya tugagika uria kwagiriire koguo rucinirwo muthi nima kwina mathina maingi ma miturire ta Kristiano tutire exemption na maundu maria mari kuo but the Lord is waiting upon us
The road is waiting for us. Ta imagine ugicuthiririo ni mwathani. Uingirire haria akuona. Hauiga, oh, my daughter, my son, they have come here. Riu ni kahinda kega ga kurutururwo mathina mau, ga kuhuthirio maundu mau, na ithuĩ tutige nguru na mwĩtĩo. Tutige nguru na mwĩtĩo, tondu mundu wina nguru ndarĩtĩkĩra ati ndaikaire wega. Ni ariheanaga justification. Ona tiga ni nyumurona ndina thina, ni ndina thina ono mwe, I have no problem. Na hĩndĩ maundu maria maramuthiũrũrũka mutwe angĩrega kũrorwo ni arĩruta nguo. Na I have no problem. Why are you interfering with my life? I have no problem. Ici niguo nguru ciĩkaga mũndũ. Na nguru icio nĩ shaitani ũtũrehagira nigetha tũranwo na baba. Wĩra ũrĩa assignment ĩrĩa ngoma akoragwo nayo nene nĩ ya gũtũhe maũndũ marĩa makũgiria tuonane na baba. Our loving Father this morning is calling upon us. Aratwĩra atĩrĩrĩ, come, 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 I'm waiting. Ndũraga njetereire ngũcũthĩrĩirie that I may embrace you, that I may reduce your burden. Tondu burdens ciothe rĩ cieheragĩrio hau mũtharaba-inĩ. Nĩ gũcanga tũcangĩte, no mwathani nĩ arenda tũmũcokerere in whatever way. Andũ a Ngai nĩ macangaga, andũ matarĩ a Ngai nĩ macangaga, makehera magetiganĩria gũthĩnĩka. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere gũthĩnĩka, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie angĩgiria angĩrega gũtũnengere. Mwathani witũ agocwo mũno. Nĩingĩenda tũrũgame tũine rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ njangĩte o kũraya nĩ ngwĩrira rĩu ndigane na mawaganu nĩ ngũinũka. Na nĩgetha twaina rwĩmbo rũu, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũnengere mwathani mĩrigo yaku. If you want to release yourself to God, nĩ wenda kũnengere mwathani mũtũrĩre waku. Ta mwanake ũyũ woigire niĩ ngũthiĩ kwĩ baba, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩamũhotire. Githĩ ndũraigua arĩa angĩ no mamũheire ngũrũ akarĩithie na matingĩkĩmũhe kondo ka mũrĩithi. Mũthuri ũcio warĩ na indo na ndamũheaga kondo ka mũrĩithi. Mũrĩithi aheagwo kondo agĩthiĩ. Athiaga kũrĩa cia ngũrwe. Thĩ ndĩrĩ na wĩra nawe na niĩ. Mũirĩtu, thĩ ndĩrĩ na wĩra nawe. Mwanake, thĩ ndĩrĩ na wĩra nawe. Mũtumia, thĩ ndĩrĩ na wĩra nawe. Ona mũthuri, thĩ ndĩrĩ na wĩra na ithuĩ. No baba ena wĩra na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ hau tũkĩina rwĩmbo rũu na nĩ ũkũigua ũkĩenda kwamũkĩra mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, umĩre haha mbere na nĩgetha tũhoe nawe. Nĩ njangĩte o kũraya nĩ ngwĩrira rĩ ndigane na mawaganu nĩ ngũinũka nĩ ngũka harĩ we
gutire na iria ngĩrĩhwo tiga thakame ĩyo yaitĩkire ya Mwathani Jesu. Na nĩyo ndĩrakwĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩyo nowe ĩngĩtũhonokia, nowe ĩngĩtũcokia he Ngai. Gũtirĩ na thogora ũngĩ ũkarĩhwo kana ũkũrĩhwo tiga wa thakame ĩyo ya gatũrũme ka Ngai. O rĩngĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku he Ngai, na nĩgetha tuĩke wa gũkũrũmbũiya na gũkũnengera indo iria ciothe njega arĩ nacio igũrũ rĩaku, nĩ twakũhe kahinda kau umĩre. Tũheanaga kahinda kau nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa amwe wa gũtaranĩrio gũtuĩka mwana wa Ngai kũna. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ta ũcio, rekei tũhoe. Nĩ twakena nĩwe Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũtũririkania atĩ no twĩrute gwaku Ngai, kũrĩa kwĩna indo ciothe, tũthiĩ tũkorũre na tũtangĩke na twanangĩke Ngai wa igũrũ. Na no tũragũcokeria ngatho no gũtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gũcoka gwaku Mwathani ndũrĩ conditions ũtwĩkagĩrĩra. Ũikaraga ũtambũrũkĩtie moko maku Mwathani nĩgetha ũtũhĩmbĩrie. Witũ no gwĩtĩkĩra na kwĩrirĩria na ngoro citũ na kumbũra atĩ Mwathani nĩ twacoka kũrĩ we. Gĩtũteithie Mwathani ona arĩa matamenyanĩte nawe gĩikaro gĩkĩ nĩ twamaririkana. Twagũthaitha atĩ ũngĩgucĩrĩria ngoro ciao kũrĩ we, tondũ maga gũka kũrĩ we nĩ mekwanangĩka na kũu nja. Tũkwenda Ngai witũ kũmetia na nĩgetha moke ũthamaki-inĩ waku, na nĩgetha Ngai witũ marathime hamwe na ithuothe, tondũ gũkũ nokuo tũngĩgunĩkĩra Ngai wa igũrũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũrĩithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia. Ikarania na ithuĩ Mwathani na ũtwĩke wega. Gĩikaro gĩkĩ Mwathani angĩkorwo kũrĩ andũ mokire na mĩrigo mĩritũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere yao, watũririkania gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Mwathani angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrwarĩte, tuĩka wa kũmũhonia, tondũ wakuire maruo maitũ, ũgĩkua mĩrimũ itũ, ũgĩkua irumi citũ, ũkĩhoerwo mũtunda tũkĩhona. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro mao. Tambũrũkia guoko gwaku kũu kũhonanagia, twatũma kiugo gĩaku kĩmahonie. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkire atangĩkĩte meciria, ona rĩngĩ angĩũrio kĩrĩa kĩramũtanga ndangĩmenya, we Mwathani nĩwe mwene thayũ. Jehova Shalom, thamaka thayũ thĩinĩ wa andũ aku. Wĩtĩkĩre kũmahe thayũ Mwathani. Kũu mĩciĩ-inĩ Jehova, kũu mawĩra-inĩ na kũu matũũra-inĩ, mahe thayũ Ngai wa igũrũ. Angĩkorwo Ngai witũ kwĩ mũndũ ũrathĩnĩka nĩ kwaga wĩra wa kũruta, nĩwe watũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ na ndũrĩ kĩndũ kĩega wagaga kũhe arĩa makwĩhokete, arĩa marathiĩ na mĩthiĩre yaku. Jehova Ngai mahingũrĩre mĩanya, na nĩgetha megwatĩre mawĩra ma kũruta, megwatĩre mabiacara ma kũruta. Arutwo arĩa marathoma onao Mwathani maririkane, ona arĩa megũcoka cukuru maririkane, na nĩgetha ũmateithie gũkwĩhoka Ngai, tondũ makwĩhoka no megũtorania, na gũkũ gwaku nokuo mangĩona kĩhurũko. Twagũtĩĩa Ngai na twakũnenehia. Tũhe mahinda mega ona ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa matigarĩte, na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere gũtũtuga, tondũ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio wega-inĩ ũtugi-inĩ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Mwathani agocwo. Thengiũ Elder Joyce nĩ gũtũririkania tũcoke kwa baba. Rĩu nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo mabuku ma merũ namba 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani. Rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesu, tũmũrĩkagĩrwo njĩra nĩwe. Rĩrĩa twathikĩra uge wake noguo, nake arĩtwaraga na ithuĩ twĩmwĩhoke na tũmwathĩkĩre, tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Nduma yatumana nganja guoya cioka, tũmĩrĩ
nĩ hinya kũmenya wendo wa Mwathani okinya tũmenyithio nĩwe gĩkeno kĩnene kĩrĩa tũheagwo twamwĩhoka ningĩ twathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani twatwarana nake rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitane moko nake twatũmwo tũgathiĩ tũteithaga no kwĩhoka na gwathĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Tuge kĩrathimo wega mwa Mwathani Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Mũtheru ya ikio nyingĩ cio. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wambogo wa Kĩmani, ndĩ mũhonoku na nĩ ngenagĩra Jesũ. Mũgũtongoragio nĩ Chania District. Tũkũmũhoera kiumia kĩega, Ngai wa muoyo mũrathime atwarane na inyuĩ na akamũhotithia gũka kiumia kĩu kĩngĩ gĩgũka, tũngĩgacemania tũgacokia ngatho na tuge nĩ wega. Mwathani wa Ngai amũrathime. Praise and worship. Tongoria tukiuma. Kei tũrũgame. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambaranĩtio, nĩ wambaranĩtio